Mothe muthenya wa Jumatatu ni mweri 17 mweri wa Februari. Katorore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya Taifa leo nĩ yandĩkĩte maũndũ maingĩ, no maya nĩ mamwe marĩa ĩmũtete rangi. Azimio wavumilie tu, Ruto hata wasaidia kutimua Wetangula. Walimu waelekezwe vizuri kuchagua masomo ya wanafunzi wa gredi ya 9. Watafunaji miraa kulipa zaidi bei ya zao hilo ikipanda Lamu. Ajitia motoni akitaka mkewe aliyekamatwa aachiliwe huru. Achani awaonya vikali wanaoendeleza siasa za ukabila kaunti ya Kwale. Kaunti ya Jitetea, Kanjo wakidaiwa kuvuruga mikutano ya kisiasa Homa Bay. Ruto ataka Afrika itafute mabadiliko ya tabia nchi suluhu. Nyanza kwenye mizani ya Ruto baada ya Raila kubwagwa AUC. Hospitali ya Motwini kupandishwa hadhi ifikie kiwango cha level 5. Ruto aongoza wa Kenya kuomboleza seneta wa Baringo marehemu seneta William Cheptumo. Zaidi ya watu 1800 waomba nafasi za makamishna wa IEBC. Raila Odinga na mipango gani baada ya kupoteza kiti cha AUC? Kindiki asihi Raila Odinga na William Ruto wazidi kushirikiana baada ya AUC. Waitito akata rufaa akisema anaugua jela. Wakazi wa kaunti ya Kirinyaga wamtaka Raila apinge serikali sasa. Sisi na Ruto hadi 2027. ODM waapa no horosho niguhetwo alie gatheti ino hagekirwo bisha ya Raila Odinga na President William Ruto na hagekirwo haha mwena bisha Junet Mohamed nekadikwo hatutamruka Ruto. ODM mustakabali. Wachanganuzi wasema Odinga ana maamuzi matatu kuendelea kumuunga Ruto mkono ama avunje mwafaka wa ushirikiano baina yake na rais kwa kuunga mwaniaji mwingine au awanie urais mara ya 6 katika uchaguzi mkuu wa 2027. Ningependa kumshukuru Rais Ruto kutokana na msaada wake kwa Raila katika uchaguzi wa AUC. Hatuwezi kumlaumu yeyote kwa kupoteza kiti hicho, asema Junet Mohamed baada ya Odinga kushindwa uchaguzi wa AUC. Viongozi wa ODM wasema hawatatengana na rais kisiasa. Haya, maria me gatheti ni na shirushine rugano rwa page 1 gatheti ni The Standard na rugano rwa page 1 gatheti ni People Daily rugano rwo rarigana none wega njuge gatheti cio the rushine rwo maundu mari ciekirire urito ni maundu megi kwaga gukinyanira kwa Raila Odinga kuria ithurano-ini cia AU. Ici ni ithurano cia muthenya wa Jumamothi bururi-ini wa Ethiopia kuni kwa tungumaneire. Gatheti ya The Standard na gatheti ya People Daily sikari ya uhoro wa mahitia ma President William Ruto maria matumite Raila haragane. Gatheti ya The Standard iroiga Ruto's blunders na gatheti iroiga mahitia ma President William Ruto nimo maracungiriirie itungumana ya Raila hindi ria rethaga giti kia AU. Raila ni aratungumanire na aratungumanire Addis Ababa kuraga githigithia. Ndeto ino ni rataririo wega ni gatheti ino ya The Standard. Gatheti ya People Daily onayo no iroiga Ruto's blunders that cost Raila ati mahitia maingi ma President William Ruto mahitia ma kivarothi uria tukoretwo tugika maundu-ini megi ngwataniro cia bururi wa Kenya na mabũrũri ma nanja. Maundu macio mothe nimo maracungirira Raila kwaga gukinyanira kuria kwa AU. Ni mahitia mariku nengoka nigetha ngutaririe ndeto icio ciothe turirataaririo ni gatheti icio igire. Gatheti ya Daily Nation nayo irarora maundu maya megie kugwa kwa Raila kuria Addis, na gatheti ya Daily Nation iriga big test for Raila Ruto handshake. Gatheti iriga ha hena kigeri kinene muno hari ngwataniro ya President William Ruto na Raila Odinga thutha wake kugwa kuria kwa AU. Andu othe ni moi maundu maya ma AU ni maundu maravangagwo nigetha siasa cia 2027 nicoke gutuika ni ciavangika. Ni kurendagwo Raila athie kuria kwa AU nigetha eherie jamu maundu ni megie siasa cia thiire no muno
President William Ruto aramutindikaga nigetha na Raila agakioneka kana ni agagicokia guoko tugikinya mwaka wa 2027. President William Ruto aratindikaga Raila kuria kwa EU nigetha mugae guko bururi-ini nigetha andu aria makoragwo mari Raila magikorwo ni magakimuteithĩrĩria mwaka wa 2027. No Raila ni agwite ni kuga ni acoka siasa-ini cia thiini wa bururi wa Kenya, ni kuga maundu maria William Ruto arabangaga ni mambite kwana kamagi igeca. No ririkane mũrũ wa nyina na Raila aratwirite no nginya makarugamia mundu tugikinya mwaka-ini wa 2027. Giki ni ta kiundu aroigaga Raila agagukinyanira maundu ni megwicoka kana giuthi ni gikwarirwo ringi. Maya ni maundu megwicoka gutwika ni megwikwo na moimirira manene megi siasa cia guku bururi-ini. Macio nimo megatheti-ini rucini rũrũ. No nyambĩrĩrie ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Gatheti no raiga Raila ni araringire thi muota muramba githurano-ini kia AU kiria kiari kia muthenya wa Jumamothi. No ni kege gicungiriirie itungumana riri ria kinene kuria Addis. Gatheti no raiga Raila Odinga ati atungumanitio ni mahitia ma kivarothi ma President William Ruto. Ririkane William Ruto ni orari munyiti wake wa guoko munene. Raila ni arekite kampeni nene muno kuratuika ona gutire mundu ungi urekite kampeni cia goro na kampeni nene ta cia Raila Odinga. Ona gutirega kuonekana kampeni cia gite kia AU ta iria irekitwo ni bururi wa Kenya. Raila mena President William Ruto na Musalia Mudavadi niwe minister wa maundu ma nanja, o hamwe na andu angi aria makoretwo mekiritwo thiini wa timu iria irekagira Raila kampeni. Andu aya ni mathiururukite hakuhi Afrika yothe magethera Raila kura, na githurano kuratuika gigikinya Raila ni aracokire kuharaganio ni muhuraniri wa Djibouti witagwo Mohamed Ali Yusuf uria utaneka kampeni nene uria utanahuthira mbeca nyingi ta Raila Odinga ithurano-ini iria ciari cia muthenya wa iyo. Gatheti ni gathi na mbere na gututariria raundi ya mbere Raila niwe watongoretie ari na kura 20. Raundi ya keri Raila agithii na mbere na gutongoria o ringi akiongerera kura agikinya kura 22. Ambiriirie gutungumanio raundi ya gatatu. Raundi ya gatatu Raila ni ateire kura icio igiri ongereire agicoka kura 20 nake mundu wa Djibouti agikinyia kura 23. Haha niho mundu wa Madagascar witagwo Richard Riamato acokire gutuika na ikirio nja. Tugithie raundi ya kana haha Raila akiongerera kura imwe agikinyia kura 21. No thina ni ati nake uyu Yusuf wa Djibouti nake ni acokire kuongerera kura makiria, uguo Raila ena 21 Yusuf agikinyia kura 25. Tugithie raundi ya gatandatu na ina akiongerera kura ingi nake mundu uyu wa Djibouti nake akiongerera kura ingi Raila agikinyia 22 nake uyu mundu wa Djibouti agikinyia kura 26. Haha niho gwacokire gutuika Raila ati githii giake gia thia njenga akirwo eikarenja, na haha niho Raila acokire kwirwo eherere githurano acuthiriria ari haraya nigetha one uria mithako ithakagwo. Raundi ya mugwanja igithio ni mundu uyu wa Djibouti agithie. Gatheti no rega raundi ya mugwanja Yusuf athire ari wika, na haha niho acokire kugutha kura iria ciendagwo 33. ucio ni wingi uria witagwo wa 2/3. Uhoro ucio ugigiuka uthirite mundu akinyia 2/3 githurano kiu gicoka gutuika ni giakinya muthia, koguo maundu magiuka mathirite. Naguo mwihoko wa Raila no wacokire kuhurunjuka o uguo tari ndogo ya micatha. Uhoro makiria ni uraiga ati Kenya irateire uchairman na to uchairman irateire uyu wa Raila Odinga kuratuika gutire giti kingi turonire tondu ni kurari na ite cia kamiti cia thiini cia AU nginya ite cia kamiti gutire Kenya kindu ironire na kuratuika Kenya iranukire uguo ikonotete. Na gatheti ni uraiga turainukire tutari ona ki kwiragwo kondu kanya ni ati gathiaga kahutite gagacoka kahunie. No Kenya tiguo turathire na mwihoko turacoka na noti na no tugo na turacokire na thonira turacoka na hathara tondu ithurano ici ni ithurano ihuthirite mbeca nyingi muno. Raila akigwo guo bururi wa mbere kugathiriria uhotani wa Yusuf urare bururi wa Tanzania na ndumiriri ya president wa Tanzania etagwo Samia Suluhu. Ndumiriri yake wa mbere nyaroigite Yusuf ati ni metereire kuruthania wira nake na njira nene muno. Ataramu wa maundu maya he handu maretikaniria na makoiga Kenya ni irambikite kampeni cia muthemba uterega kuoneka guku Afrika. No mutaramu uretwo wa Nord Maliba ni aroiga kampeni ni undu umwe tondu ni ma Kenya ni irekite kampeni itari cionekana, no riu ninge kura ni kiundu kingi tofauti. Korwo ni kampeni iraheanaga kura githurano-ini ta giki, gatheti ni uriga Kenya ngirahotete ni retagwo landslide tungirahotete githurano giki rucini, no kampeni na kura ni maundu meri tofauti. Giki ni githurano gitwithanagio ni maundu maingi. Maliba aroiga Kenya haha ni kwendo ecoke baraginyo na koiga maundu ma diplomacia ma Kenya iria itagwo foreign policy ati maundu maya maratwarithio tari maundu ma kugeria kana kubahatisha ni ta Kenya itukanirwo na mahitia maya nimo maracokire gutunyukithia Raila Odinga uhotani. Mahitia maya mothe
kuratwika giki nikio kiundu kiria kiracokire gutwika ati ona twikite campaign maundu maitu matinacoka gukinyanira no gatheti ni uraiga ati gutire kindu kiahotithia Raila ahotithio ni mahitia maingi maria makoretwo magikwo ni thirikari ya President William Ruto mablanda ni mo mahitia maruto gatheti ni uraiga mambiriirie o hindi ria twarikirie githurano reke gutariria President William Ruto athurwo hindi ria okaga kwihitithio President Ruto ni akuranire mundu wetagwo Ibrahim Gari ta uyu ni mutongoria wa kaburi getagwo Sahrawi na kaburi gaka ni koigaga na gakahoya ati gakaiga karenda gukuranwo ta bururi kinyi bururi wirugamitie no uyu ni bururi wi thiini wa Morocco uguo makoretwo makienda kweyeheria thiini wa bururi uyu wa Morocco President uyu wa Sahrawi ona ni okite kirugurio kana kuhitithio kwa President William Ruto Morocco ni arakarire muno ona Morocco ndiatumire mundu orono mekihitithio giki kia President William Ruto na ni macokire kugia na mateta maingi muno thutha wa mathaa 24 na President William Ruto niguo acokire kuhana kagundu kana tagu acokire kumenya mahitia maya ekite riu ninge bururi uria akuranitwe witagwo wa Sahrawi bururi nginyetete kihitithio giake akiuga riu ninge ati Kenya ndigukura bururi ucio na akiuga ati Kenya ni kuheria Sahrawi yothe maundu-ini mao mothe ni mekwerio bururi-ini wa Kenya andikite ndumiriri ya gukura na Sahrawi thiini wa nenda cia Twitter na kwa hiuha ni acokete gutharia ndumiriri oro na ihenya no agiuka gutharia tayari hathara ni ekikite na bururi wa Morocco ni kuroneka ndwariganirwo ni maundu maya mekikite bururi uyu ni wari na mateta maingi muno hindi iyo niguo gwacokire kumenyeka ati President William Ruto oya wathani ateti ati nio mehete mawira ma kibarothi na ndumiriri cia thirikari cia kuma thiini wa Ministry of Foreign Affairs ni uraiga ati diplomat mabarothi a miaka maingi andu matuire mena wira na uhigiriri wa miaka maingi ni kuratwika andu aya ni maikirio nja na mawira mao magicoka kuoyo ni ateti maya ni mahitia mage President William Ruto ekire na to barothi ni kuratwika kundu kuingi gutarathie wega bururi-ini wa Kenya President William Ruto okire agikira aratake agikira ateti amwe ona matoi mawira maria maraheo ririkana President we mwenyewe anakarwo agitwira ati ministers ake aria athurite ati matikoretwo makimenya mawira President Hede atwirite ati ni ekoraga ni oi maundu maingi maria marathie thiini wa ministry gukira ma minister maria hete mawira ica ikuhi ni ukuririkana engineers ni manari na kimako thutha wa Aisha Jumwa mwaka wa murogo tongoria ruhonge rwa Kenya Roads Board gutire engineering ne nekirite maundu megi waki wa barabara mutongoria wa Roads Board afati gukorwo ari mundu wa engineering tondu uyu ni uririkane no rikaga maundu ma uthurimi na uhitukia wa miako ta darasha na barabara ucio niguo wira wake no Aisha Jumwa ti engineer ndari na umenyo uyu wa kuhitukia maundu ta mwaki wa barabara na maundu ma darasha koguo engineers nikio moragia President William Ruto watwe mundu toi maundu ma engineering makoria tuguteithania tena mundu uyu gatheti ino roiga maundu ta macio kana mahitia maya nimo President ekite hakwe kundu guothe thirikari-ini kuheara atake mawira nginya kuri andu aya matangihota kuruta mawira na obarothi-ini niguo gukoretwo nikio Kenya ikorete na mahitia kihiri ma obarothi tuima hau mahitia mage President ekire ni guthie mwena wa Israeli aria makoretwo mena bara na bururi wa Palestine mundu utaragwetwo ndangenda kugwetwo wa Ministry of Foreign Affairs ni aroiga haha Kenya ni ekirire githina-ini itabatie mundu ni aroiga ati kwaria muno itindo-ini cia obarothi gutikoragwo kwira bata rimwe ni wega gukira ona ni aroiga kibarothi bururi ubatie kwaria hindi iria gwakinya no muhaka mwarie no Kenya ni ikoretwo ikihanyuka kwaria nginya maundu-ini matamikonie na maundu tutari na hinya iguru riamo maundu mothe Kenya mugambo wayo ni urenda kuigwikana tukanyuka kwaria maundu mage magacoka gutwikira thina-ini uririkana Kenya ndikinyitie gikiro kia mabũrũri ta America bururi wa America no wike maundu maria Kenya itangika uguo rimwe uyu mundu ni aroiga gukira ni kwega no bururi wa Kenya ukoretwo kiaria nginya maundu maria matai na bata na ithuĩ maundu mekuraya na ithuĩ maundu maya magacoka gutwikira thina-ini abitha uyu wa kuria kwa Foreign Affairs aroiga ati haha maundu maya ma ngucanio cia Israeli na bururi wa Palestine haha niho mabũrũri ma Gĩithĩramu ma Afrika macokire gukorwo ni mamurika Kenya na mamurika Kenya noho macokire gutwa itua ria kwamuka bururi wa Kenya no haria harathukiire Raila biũ ni kiundu giki kia ndeto ici cia bara kuria bururi wa DRC President Ruto ririkana niwe chairman wa IEC chairman gaka ni kanya kega ga kuiga bururi wa Kenya maitho-ini mathi na ni kanya kega gake ga kuonania utongoria na muno utongoria wonekaga hindi ria kwagia thina no mahitia maria manene biũ President William Ruto ekire ni kuhurira President wa Faranja wetagwo Emmanuel Macron ithimo akimwira ati aigirire maundu maya ma ngucanio iria ikoretwo bururi-ini wa DRC ni gutwikaga ati William Ruto agika uguo ona ndambite kwaria na Felix Tshisekedi uyu wa DRC ndambite kwaria na Paul Kagame bururi-ini wa Rwanda
na kuratwika na ona mbere ya maya uririkane Felix Tshisekedi nionaga Kenya kana tuga President William Ruto tatane mundu ungihokwo gukorwa agituithania maundu maya ma ngucanio cia DRC. Tshisekedi ni arakarire muno ni tondu wa ithugundi ria ugaruri wa githirikari ria Congo ria thondekeirwo na rikianirirwo guku Kenya. Maundu maya mothe makoretwo magithie na mbere bũrũri-inĩ wa DRC makorirwo makianirirwo guku bũrũri-inĩ wa Kenya. Niguo Congo yoririe kana Kenya ni murata, angikorwo Kenya ni murata, maundu ma kugarura thirikari mangicoka gutwika atia mekubangirwo na macoke manirirwo o guko bũrũri-inĩ wa Kenya. Congo ni undu wa mathuguta ni erire barothi wa Wainuke na barothi wa Kenya kuria Congo nginyagia muthenya wa mothe ndari amukirwo. Riu ningi ona mathuguta macio ma Tshisekedi matathirite, President Ruto ni aroga ni athie kwaria na President Macron wa Faranja uhoro wa bara cia DRC na agikogwo ndambite gukuruania Tshisekedi na ndambite gukuruania Kagame. Nikio Tshisekedi oigire ona ndangiuka mucemanio uria wetanitwo ni President Ruto. Uyu ni mucemanio uria wetanitwo wigie wethi wa thayo kuria Congo. Ino ndumiriri yari nene muno kuma DRC kuga matingiuka mucemanio wa gwetha thayo bũrũri-inĩ wao. No ririkane DRC makiuga matingiuka mucemanio toyo. DRC ĩrĩ thĩinĩ wa muungano wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro EAC na ningĩ no marĩ thĩinĩ wa muungano wa mabũrũri ma Afrika ya mũhuro marĩa metagwo SADC. Bara ici igĩthiĩ na mbere na kwehĩrĩria. Uririkane itoi cia M23 ona nĩ ciakinyire handũ ikĩũraga jeshi ya South Africa ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithia bũrũri wa DRC, na kĩũndũ gĩkĩ ningĩ gĩgĩthiĩ na mbere na kwehĩrĩria ngucanio cia Rwanda na bũrũri wa South Africa. Ũguo bara cia Congo to bũrũri wa Congo tu irahutia, to bũrũri wa Rwanda irahutia mabũrũri mangĩ maingĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo South Africa ni werehereirie kuiguithia mabũrũri ma SADC morire na mahutatire bũrũri wa Kenya ati nginya kuratwika South Africa niyo irakinyirite mabũrũri ma Africa ya ithũĩro maria makoragwo merungu rwa ECOWAS. Haha tunaria uhoro wa ngwatanĩro igĩrĩ, ngwatanĩro ya SADC na ngwatanĩro ya ECOWAS, mabũrũri ma Africa ya irathĩro na mabũrũri ma Africa ya mũhuro. Na haha tunaria uhoro wa ngwatanĩro ya mabũrũri ta Angola, Botswana, Lesotho, Madagascar, Malawi, Mauritius, Mozambique, Namibia, Comoros, Eswatini, Seychelles, Tanzania, Zambia, Zimbabwe, Benin, Burkina Faso, Cape Verde, Odoma na Cote d'Ivoire, Ghana, Guinea, Liberia, Mali, Niger, bũrũri wa Nigeria, Senegal, Sierra Leone, Odoma na Togo. Macio mothe nĩ mabũrũri maracokire kuhana kamahutatĩra bũrũri wa Kenya. Hĩndĩ ĩyo nĩguo marũa mandĩkirwo kũrĩ mabũrũri ma SADC kũnyita mbaru mũndũ wa Madagascar. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ wa Madagascar acokire gũtuĩka nĩ eherio raũndi-inĩ ya gatatũ, mabũrũri macio mothe mahanire kamacoka kwĩ mwena wa Djibouti. Raila haha wĩtungumanĩre. Ngathĩti ĩno nĩrauga atĩ Kenya rungu rwa President William Ruto nĩ gũte ĩtete uge wayo. Kenya nĩ gũte ĩtete kĩrũgamo kĩayo kĩrĩa koretwo nakĩo mabũrũri-inĩ ma Africa, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkĩte nĩ ũndũ wa mahĩtia maingĩ maria makoretwo magithie na mbere ihinda-inĩ riu. Kenya ngathĩti ĩno nĩrauga atĩ nĩgeretie kwĩyũmia thutha wa itanuka rĩrĩ ratanukirwo narĩo kũrĩa bũrũri wa Addis Ababa kana kũrĩa Ethiopia, kũrĩa Addis Ababa. Mũthabara wa Kenya ũrĩa ũrarĩ kũrĩa Addis, ũririkane ũrarĩ mũthabara mũnene mũno, nĩ kũratuĩka kũrarĩ na andũ makĩria ma 300 na othe arĩa mareharĩirie gũkorwo magĩkũngũiya marahohete kũhoha. Mũndũ ũgeretie kwaria ndeto ici hanini eyũmĩtie nĩ Raila Odinga mwenyewe nĩ aroiga kana agĩcoka kũruta ndũmĩrĩri akiuga nĩ etĩkĩrĩte kũhotwo na akĩoiga ena mwĩhoko atĩ arata ake nĩ mamũikĩirie kura. Thaa icio tũtingĩũka wega kũmenya nĩ mabũrũri hasa ũrĩa maikĩtie kura, tũtiũĩ ũrĩa mabũrũri maikĩtie kura tondũ kura ĩno ĩkaigwo na njĩra ya thiri. No Raila ahotwo kũratuĩka nĩ athire na mũthabara mũnene wa Kenya mũkawa-inĩ ũrĩa aikaraga. Mũkawa ũcio nĩ waharĩrĩirio gũkũ. Raila nĩ acokire na mũthabara ũyũ wa Kenya. Andũ aya othe arĩa marĩ kũrĩa meteire ũhotani nĩ macokire kũrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ. Ona President William Ruto ngathĩti ũrauga arĩ thĩinĩ wa ndina ĩno yaharĩrĩirio ĩrĩa ũkũngũiya, no rĩu ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ irio cia gũgĩcakaya kũhotwo kwao. Raila akĩaria na arata ake ũhoro wa arata ake atĩ nĩ mamũikĩirie kura. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ Raila arekaga ũguo nĩgetha ahuhure kaũndũ gakoretwo gagĩthiũrũrũka. Nĩ gũkoretwo na mũhuhu ũrauga atĩ mabũrũri marĩa Kenya ĩracũthĩrĩirie atĩ mabũrũri macio nĩmo maracokire kũmĩtiganĩria ndagĩka ya mũthia. Nĩ ũkũririkana tũratindaga tũkĩirwo atĩ Raila ena support ya mabũrũri 28 atĩ aratigĩtie o mabũrũri 5 peke yake nĩgetha akinyie mabũrũri marĩa mereragwo 33, na Raila ndanakinyia kura ta icio tweragwo 28. Kura iria Raila ahetwo nyingĩ biũ nĩ kura 22 raũndi-inĩ ya gatandatũ, na hau nĩho acokire kwĩrwo eherere. President we ndarĩ araria ndeto ici ĩmwe kwa ĩmwe ciĩgiĩ gĩthurano kĩa Raila, no nĩ arekĩrĩte ndũmĩrĩri nenda-inĩ cia X akoiga nĩ arendera Yusuf ũyũ wa Djibouti wega na agacokia ngatho nĩ ũndũ wa kanya karĩa Raila arahetwo. O rĩngĩ Gatheti nagatarĩria tũtiũĩ mabũrũri maraikĩtie kura, no Samia Suluhu wa Tanzania nĩ arahanyũkĩte wa mbere kũgathĩrĩria ũhotani wa Djibouti. Ona hatirĩ handũ Samia Suluhu aragwetire Raila Odinga, ona gũtuĩka Raila no arahanaga tarĩ mũrirũkia wa bendera wa EAC ndanamũgweta. Orona hagĩkĩ nĩ kĩndũ kĩratuonia maũndũ marĩa magĩkoretwo kana marĩa marathiĩ na mbere. Twambe tũtigane na macio.
megi yu tucoke bũrũri-inĩ wa Kenya. Riu ihoya ria kwaigatithio gwa speaker wa bunge Moses Wetangula ni riambikitwo kuria bunge. Ihoya riri kuratukaririranitwo kurikana ni wa bunge ni mwana harakati wa Naikuru wetagwo Laban Omosundi. Omosundi arahoya MPs maigatithie Wetangula na koiga Wetangula ni aregete kuherera siasa nigetha arute wira wake ta speaker utari na murengo arakomera wa gisiasa. Omosundi aroiga thina uria me bunge ni Wetangula kwirigwo na Wetangula gwiciria ni mundu wa ruhonge rwa githirikari ruria rutagwo rwa executive ati kana gwiciria ni njahirira ya presidency. Omosundi ni aroiga ati wagi wa wigiriki uyu wa Wetangula ni wonekanire hindi ya Rigathi wa Gachagua ahaguragwo tondu Wetangula ambiriirie kuga ni aranyita maundu maya mothe baru ona maundu maya matari maratemanio kuria bunge ni igite kiundu giki ati giatwarwo bunge ni agaikorwo agikihitukia koguo maya ni maundu monekaga mavangitwo na Wetangula akeingiriria na siasa. Ihoya riri uririkane ria hota gukore giakania mwaki tondu tayari MPs Azimio mena matakuya manene ni Wetangula kumatunyukithia kiria marahetwo na igoti ni mareretwo ni waingi kuria bunge no Wetangula aracoka arahohia mwihoko ucio wao aroiga muungano wa Kenya Kwanza noguo wina uingi. Ngatheti ya Daily Nation nohoro wa Raila Odinga guthie kuria AU giki ni kiundu kironagwo tari undu munene muno wa gucenjia siasa cia guku bũrũri-inĩ wa Kenya. Maya mothe ni maundu megi siasa cia 2027. President William Ruto undu na mbuto yake ni marendaga Raila athie AU nigetha eherere siasa cia guku thiini wa bũrũri wa Kenya no muno nigetha Raila agagikorwo akimanyita mbaru mwaka wa 2027. No riu Raila ni haraganire kuria kwa AU kuga ni acoka bũrũri-inĩ wa Kenya ni acoka siasa-ini cia kibũrũri cia thiini. Riu haha ngatheti no raiga haha niho maundu magicenjeria na ngatheti no raiga mithako ya President William Ruto iria rathakaga athakire kuria AU. Ngatheti no raiga mithako ino ni yambiriire kuhurwo breki kana hihi gakigia ona igeca mbere uririkane Raila ni gukorwo agicoka utongoria-ini wa kiama kia ODM. Kiama giki ni arambite kuyaura utongoria wakio akaneana o hanini kuri Anyang' Nyong'o no ni gucoka utongoria-ini wa kiama giki kia ODM na ihinda riri uririkane Raila na campaign ni cia AU. Kiama giki ni kirahanite kagikugia na ngucanio ni kirahanite kakigigia na njatukano koguo Raila undu wa mbere gukorwo agika ni egucoka kugeria guthondeka kiama giki giake. Andu othe ni maronaga ODM ndingihota gwitiria Raila atariho no riu Raila ni egugicoka guko bũrũri-inĩ acoka egucoka ambirire gwikira kiama giki hiri na hihi gwikira kiama giki hinya no thutha woguo Raila ahota gukorwo ena matua meri magutua ebatie gukorwo agika maundu meri either athie na mbere na ngwataniro yake na President William Ruto kana ambiririe maundu make ma uregani. Raila ni mundu utamenyekaga wega no maundu macio meri no akorwo akimeka mieri-ini yukite. Ngatheti no raiga mithako ni gukorwo imingi ya gisiasa maundu maya no mage kuonekana orio no mage kuonekana immediately no maya ni maundu megwikorwo magithie na mbere na kweruga na meruga no turicoka kumamenya mieri ni guka. No Raila akiaria kuria Addis Ababa Ethiopia thutha wa kuhotwo ni arateteire William Ruto muno na koiga Ruto ni arageretie vio kumutwara kuria kwa AU na koiga gutire kindu ona kimwe president atamuhete. Aroiga kiria giothe arendaga ni araneagwo nigetha akinyanire. Aroiga nginya appointment cia gucemania na atongoria a Africa ati President William Ruto ni uramubangagira maundu mau mothe. Werega wa Gachagua ni arendekitheirie Raila uhotani akimwitaga Kenya's finest no aru na Gachagua ni maronekanire magikungwira na gukena muno ni undu wa itungumana riri ria Raila. Riboti ni ndoigaga ati Gachagua agire kugweta kiama giake kieru hindi iria tanete akoiga ati ni aragweta ngari njeru kana kiama giake kieru ati ni agire gwika uguo tondu Gachagua ni aretagirira kuona ithurano cia AU uria iguthie eterere one kana hihi Raila ni eguka na mathuguta nigetha angikorwo na mathuguta makorwo makinyitana mang'ethanire na President William Ruto. Kalonzo nake riu ni arera Raila acoke Kenya manyitanire kuhonokia bũrũri wa Kenya uria roiga ati ndurathie wega. Mudavadi gaka ni kaundu aragwetete akoiga ni kuri andu marenda Raila agwe nigetha oke amateithĩrĩrie kugia thirikari no maya magithie na mbere Raila no gugikorwo ni giothia hithite. Raila uririkane ni master wa minyonyo teno. Raila ni mundu tamenyekaga wega tondu ni igaga undu umwe agacoka ageka undu tofauti. Kiria kiratuona ati Raila no gukorwo ni kwaiti ahithite ni minyonyo arabanga yake ni miario iraritio ni mũrũ wa nyina mũkũrũ witagwo Oburu Odinga. Oburu aragia rũthiomi rwa Raila Odinga. Uririkane Oburu niwe watwirite ombere ati no mathie thirikari-ini ya William Ruto atwirite ona Raila akiugaga ati matingĩingĩra thirikari-ini ya William Ruto atwirite no maingĩre thirikari-ini ya William Ruto. Hindi o Raila no thirikari ya William Ruto amenagĩrĩria no Oburu agĩtwĩra thirikari-ini nĩkuo marorete. No rĩu Oburu ni araiga ati 2027 ODM nĩ ĩkarũgamia mũndũ. Hihi ĩno nĩ mĩario yakwo yaka nĩgetha magagĩthiĩ metha-inĩ mena hinya siasa-inĩ ndũngĩgĩthiĩ ugĩte ati ndirĩ no ndũngĩingĩka. Hihi no korwo nĩ mĩario
manakeria nigetha makahoti guthie metha-ini mena hinya no gukorwo nima no marugamie mundu macokere magie na miario ria mangigia nayo ni miario thutha wa githurano. Thina ni ati thutha wa githurano ndungimenya no mugakorwo mukiaria nake, to nginya akorwo mukaria na President William Ruto. Na ngikorwo ni ODM ni karugamia mundu ucio ti ungi no muhaka akorwo ni Raila Odinga. Ririkana ODM miaka yothe ndiri yarugamia mundu ungi, mundu uria matuire marugamite ni Raila Odinga. Edwin Sifuna we ni akoretwo akiuga ati ODM ndiraruta wira na kiama kia UDA mbere ya githurano, na koiga ODM ne kanyitana na kiama kana ciama ingi iria igakorwo na wendi wa kugitira na kurora muingi wa bururi wa Kenya. Oburu akoiga Ruto angikenda kwaria na ithuĩ ni agoka, no agoka kwaria na mundu uria ithuĩ tugakorwo turugamitie. Koguo giki ni kiundu kiratuonia na ira mena mubango wa gwibanga mbere ya 2027. Gathani wa Mucoba we ni araiga ati Raila nigetha ahorere thutha wa itungumana riri ria AU ati ni guthondekirwo giti gia Prime Minister kugerera riboti ya Nadco, na ni wega onyite ati Raila aracoka Kenya o hindi ria kwina ngucanio ciegie ni amena uingi kuria bunge. Koguo giki ni kiundu Raila angikorwo akiingira ambiriirie kwaria uhoro wakio. Oho ririkane kiama kia ODM kana tuge mwena wa mung'ethaniro ni marabangite mucemanio wa kwariria ndeto ya uingi kuria bunge, maramba gutiriria mucemanio ucio nigetha Raila akorwo arikia maundu make ma AU. Maundu make ni marikite na matinarika wega, koguo mahota gukorwo mucemanio ucio niguo wa mbere Raila agagikorwo agitongoria ihinda-ini riu. Andu gicione kia Mount Kenya ni marakongwire na njira nene kugwa kwa Raila makiugaga ati giki ni kiundu kiega tondu Raila ni umwe wahuthiritwo kuingatithia mwana wa Rigathi wa Gachagua. Ni kurari na nduhio na no kuri na nduhio gicione kia Mount Kenya na kwina nduhio maita meri, kwina nduhio cia andu aria marona ari kiundu kiega Raila kugwa tondu ni ahuthiritwo kuingatithia Gachagua. Ari angi marakena tondu ni monaga Uhuru Kenyatta niwe wabati gukorwo agitwarwo kuria kwa AU handu ha Raila Odinga. Andu engi ni maroiga hihi korwo ni Uhuru Kenyatta maundu ma Kenya kana mweke wa Kenya ni ungiragacirite. Gachagua ni arendithiriire Raila uhotani hindi ono rathia akithurano kia AU, no ni kuroneka ndumiriri ya Gachagua ni siasa irahithanagio ndungigithie kwianika. Koguo kana okonika Gachagua rathakaga siasa nako arumiriri yake one gukena marakenaga. Duati Ngugi ne wale MP wa Gatanga araiga ni makinyirite President William Ruto na makimwira aneane Uhuru Kenyatta kwa AU. No William Ruto ni aregire tondu ni endaga gubanga maundu ma 2027 akihuthira ithurano ici cia AU. Muriithi wa Kang'ana nake akoiga Kenya ni ngira kurirwo na mweke mwega korwo yaneanite Uhuru Kenyatta kana hihi mundu ta Martha Karua. Kena ngathĩti rũcinĩ rũrũ President William Ruto arakombaga ciringi milioni 570 o muthenya ihinda-ini ria mieri na kimurutio ke njokere. President William Ruto arakombaga ciringi 570 million o muthenya ihinda-ini ria mieri na kimurutio. Ena ngombo njeru akombete 18 kuringana na riboti itamanitio kuria bunge. Uguo ni kuga ati President William Ruto kuma September 1 nginya December 31 mwaka muhituku akombire ciringi makiria ma bilioni 68. Hari ngombo icio ndagweta njeru 18, ngombo 15 ikombetwo bururi wa China na 3 ikombetwo mabũrũri ma Euro na muginya tukombete kuria bururi wa Italy. Uguo haha President William Ruto mieri na kimurutio arakombaga ciringi bilioni 17.2 oro mweri, arakombaga ciringi milioni 572.1 oro muthenya. Ne kuga oro ithaa arakombaga ciringi milioni 23.8 o ndagika. President William Ruto arakombaga ciringi milioni arakombaga ciringi 397,292 iyo ni ndagika 397,000 thire wa bururi naguo karuga ugakorwo riu ni ukirite ciringi trilioni 12. Uririkana bunge ni yacenjirie watho na bunge yacenjia watho ni yaheire President William Ruto rwa gukomba mbeca makiria. Ni waigua o ithaa arakombaga ciringi icio ndakwira milioni 572 o muthenya macio na mangi maingi me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.